Wangeci wa Kariuki rĩu nĩarĩkĩtie gwĩkora thĩna-inĩ mũnene na bamĩrĩ yake na magakorwo makĩhĩtania mũno. Wangeci ũrĩa nĩwe mwene Fetchy Organics, kambuni ya gũthondeka beauty products, nĩakoretwo akĩaria ndeto na iria ikoretwo ikĩamũkĩrwo wega mũno nenda-inĩ nĩ arũmĩrĩri ake, na akĩhithũria ndeto ici gũtara atumia, akĩmera o mũndũ agerie akorwo na hinya wa mũhuko, kũrĩa andũ amwe ona mahingũkĩte ngoro ciao na kũidentify na Wangeci wa Kariuki. Ndeto ici andũ nĩmakoretwo ona magĩcinyotera irĩke. Wangeci anjirie ndeto ici na gũtarĩria ũrĩa baba wao ahũraga mamu wao hĩndĩ ĩrĩa marĩ ciana, na magĩkorwo magĩcoka kwa guka wao. No marĩ kwa guka wao, ithe wao nĩokire na kuoya ciana imwe, na ona guka wao akĩingata nyina wake, na mamu wao ndarĩ na otherwise tiga o gũcoka kwa mũthuri wake ũcio wamũhũraga. Wangeci nĩathiĩte na mbere na kuuga atĩ guka wao aingatire mamu wao kuma nyũmba ĩrĩa amũhete, thutha wa baba wao kuuga atĩ nĩakũruta ndawa ĩrĩ yothe na ona agaĩre mamu wao biacara. Mamu wao nĩamenyire atĩ ndeto icio nĩ cia maheni, gũtirĩ ũndũ ta ũcio baba wao eharĩirie gwĩka, na cũcũ wao nake akĩrĩra mũno, no ndangĩahotire gũteithia mamu wao tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arĩ nakĩo, atigĩtie tu o gũkua. Na thutha wa guka wao kũingata mamu wao nyũmba ĩrĩa amũhete, rĩu mamu wao yambindire acoke tu o kũrĩ mũthuri wake. Wangeci wa Kariuki nĩathiĩte na mbere na kũheana rũgano rũrũ, akiuga ũrĩa mamu wao onire thĩna mũingĩ na maũndũ maritũ marĩa magereire. Andũ aingĩ nĩmakoretwo makĩĩitũrũra mũno na angĩ gũsympathize na Wangeci wa Kariuki, angĩ makiuga rũgano rũu ona nĩ rũratũma mainaine, kuona onao nĩmakorirwo makĩgerera maũndũ o ta macio. Na andũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na gũitũrũra mawoni mao. Ũyũ akiuga atĩ nĩkĩo agitagĩra ciana ciake ona gũkĩra kĩhiko. Ũyũ nake akiuga so sad woye. Ũngĩ nake akiuga atĩ Keshi, I vividly remember that home. Ũyũ nake nĩarĩte Wangeci wa Kariuki athiĩ na mbere na rũgano, kuona nĩarenda kũmenya ũrĩa gwathire na mbere kuma hau. But Wangeci wa Kariuki rĩu nĩaremetwo nĩ gũtwarithia rũgano rwake na mbere, kuona nĩ kũrĩ andũ matakenete nĩ exposure ĩyo ya bamĩrĩ yao. Wangeci nĩaugĩte atĩ ndekwaria ndeto icio rĩngĩ, kuona mwarĩ wa nyina nĩamũrĩtie atigane na ndeto icio, akiuga she will have to drop the story since people heal differently. Wangeci akĩ highlight point yake na kuuga atĩ as a woman, mũndũ nĩabatie gũkorwo arĩ financially independent na gũkinyia rũgano rwake mũico, kuona sister yake nĩagirĩtie rũgano rũu rũthiĩ na mbere, na Wangeci agakorwo akiuga atĩ one day she will write a book. Ngatho mwĩroreri nĩ kuona video ĩno.